muthenya ungi mwega twacemania nawe thiini wa tabarira ya itugi na ni ngatho cia mwanya ni undu wa guthii na mbere kwirorera Inoro TV. Muthi tucerete thiini wa kaunti ya Kiambu kuria turacemania na mutumia uria urategerania na giturwa kia ugavana thiini wa kaunti no tumenyane nake tumenye umite ko na tumenye ari na mubango uriku na andu a Kiambu kungiringika kiamo muthi atuike niwe gavana mutumia thiini wa kaunti ya Kiambu. Karibu sana na ni thengio ni undu wa gutwitikiria tucaranie nawe. Nigetha tukumenye wega ri no tutaririe uciarirwo ku umite ku uthomeire ku thukuru wa muthingi na githomo kia iguru umite ku? Njitagwo Mwende wa Gatabaki witu nyumite guku Githunguri thakwa nikuo ndaciarirwo na githomera okuo ngithii Kahonera primary. Ndarikia Kahonera primary ngithii Limuru Girls myaka 6 Limuru no sub county ya Kiambu. Ndarikia kou ngithii Kenyatta University ngika degree ya mathabu. Ndauma hau ngithii UK ngika postgraduate ya computer science. Ningi ndacoka ngika management. Koguo githomo giakwa kinene kiria party iria nene thomeirie o Kiambu na nikuo njiarirwo na ngakurira. Ko ni nyonete Kiambu uria yahanaga ndi munyinyi na uria riu ihana ndi munene. Umite thiini wa family igweta thiini wa bururi uyu kana family nene thiini wa county ya Kiambu onega kikinyukia makinya thiini wa bururi, no tutaririe umite thiini wa family iriku ino nigetha mwiroreria gutauke wega? Reke njuge baba na niwe Peter Gatabaki ni aria marũire wiathi na makinyitwo hindi ino a Kenyatta manyitwo magikio detention. Weare detention miaka 9 riu arekio niguo thutha ucio twaheo independence niguo promotirwo ni Jomo Kenyatta agituo senior chief. Nake maituri akoragwo community development officer. Koguo ni ekaga ma project maigi ma community tariu uhoro wa mai kwenja mai, uhoro wa minada waka minada, uhoro wa group cia tumia ta self help kiugo self help group ni ndakimenyire hindi iyo ni undu wa maitu. Uhoro wa projects eritwa project ni onda ndeciraga ni ria Gikuyu tondu maitu atinda kiuga athie project. Reke njuge aciari akwa makoretwo me servant of the people, makoretwo me ndungata cia andu kuma ni ndi munyinyi. Uguo riu niguo njui no uguo niguo ndarerirwo na nikio ndageirio ona wendo ucio wa kuruta wira wa andu na kurutira andu wira. Thutha wa githomo ni watutariria kuria uthomeire. Thutha wa githomo ri niku naku ukoretwo kiruta wira? Ndauma na kuria UK ndacoka na guku wira wakwa wari mbere uria ndandikirwo mbere ni guku USAID Kenya na ngiandikwo ndi wa guthondeka ndetagwo network administrator. Ni guthondekaga ta waya cia network cia computer, kunyitithania computer na gutiari mutumia ungi wambite kuruta wira ucio. Ni ndari wa mbere na ni nda promotirwo onarua ni undu wa uhoro ucio. Gikinyia kindu miaka 4 ngiandikwo wira na guku Kenya Kenya Management Services na kuo ngikaranga ta miaka 2. Kuma hau giruta wira UNICEF Kenya, riu ngitwika regional ICT manager wa wabici cia UNICEF iria ciakoragwo Kenya hindi iyo. Imwe yari ya Sudan, imwe yari ya Somalia, ni kwari Kenya country office na ni kwari regional office wabici 4. Riu ngathiaga nja Sudan na Somalia na hindo ni ndira kwari bara na kuo kou ngitwika mundu wa mbere gwikira mitambo telecommunication link kuma guku Kenya nginya Somalia tondu gutiari ingi. Hindi no ni technology ya VSAT itokite na mobile of course itiokite. Koguo uhoro ucio wari munene muno tondu riu andu ni manjirie communicate na andu aria me Somalia. Nikio ndoirwo kuma hau ngitwo WFP na kuria Rome ni undu wira ucio ndarutite ndi guku UNICEF. Na kuo kou ngithie riu wira wakwa kou wari in charge of support iria turaheana field offices country offices cia WFP. Na kuo kiu gituo in charge wa wabici cio maundu-ini megie ICT na ma computer na networks uguo. Na kuo kou gikara miaka 8 hindi iyo ni ndathiaga mabururi-ini maingi muno. Reke njuge ni ndutite wira na mabururi maingi. Riu ndi kou World Food Program. Ndauma hau ngithie niguo ndathire Tunisia ngiruta wira na African Development Bank
na kuo kũngĩikara ta mĩaka 10. Ndauma African Development Bank, ona ndiumĩte kuo actually, ndakinya mĩaka 4 nĩguo ndetirwo nĩ His Excellency. Ngĩrwo hĩndĩ ĩno nĩ kĩndũ 2014 akĩnjĩta njũke ndongorie digital agenda yake. No ũririkane hĩndĩ ya ithurano nĩ Jubilee government, their platform nĩ maugĩte ũhoro wa digital. Akĩnjũria kana no njũke kana ndongorie ũhoro ũcio wa digital transformation. Na tondũ anjũragia ũguo tondũ nĩniĩ ndahetwo iheo nyingĩ mũno cia ICT. Reke njuge rĩu kuma hau ũguo nĩguo ngoretwo ngĩka, ngĩanjia kambuni yakwa ya aquaculture. Aquaculture nĩ gũkũria thamaki, nĩ fish farming. Okay, Mwende wĩ gatagatĩ ka arĩa mathondekire kana ma developire e-citizen na nginyagia huduma centers. Ũndũ ũcio wahanĩkire atĩa, wamenyire atĩa, wacagũrire e-citizen atĩa, gwathire atĩa ũgĩtuĩka atĩ rĩu wĩ ũmwe wa meciria, tugaga brain behind the technology, nĩ gwathire atĩa ũgĩtuĩka atĩ wĩ ũmwe wa meciria marĩa mathondeka e-citizen? Harĩa yanjirie rĩ 2013 no ngĩkorwo no ũririkane rĩ, nĩguo twahũrwo nĩ Al-Shabaab gũkũ Westgate na andũ aingĩ mũno makua. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twahũrwo nĩ Al-Shabaab, His Excellency nĩ magĩcemanirie na security na andũ a security, makiona no nginya tũmenye nĩa me bũrũri ũyũ tondũ border citũ ciarĩ very porous. Kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ mokaga matonyete, ndũngĩmenya nĩa matonya, nĩa me gũkũ bũrũri-inĩ, na ithuĩ Kenya no tugaga karibu sana. Koguo na mũndũ andũ nĩ mokaga gũkũ, magaikara gũkũ, makagũra mĩgũnda gũkũ, na no maratũbomb. Rĩu makĩanjia kuona project ĩno ĩngĩkwo atĩa nĩguo tũmenye no ũkoragwo bũrũri ũyũ. Ona mũndũ akĩmove from one estate to another, tũkamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Niho ĩyo nĩyo yarĩ idea ya mũnene na amĩtire single source of truth. Tũkorwo twĩna handũ hamwe hena data yothe ya andũ arĩa othe me bũrũri ũyũ, nĩguo ngĩenda kũmenya ũndũ nĩ handũ hamwe tu. Thĩinĩ wa thabarĩ ĩno yothe kuma gũciarwo, gũthoma, gũkorwo ũkĩrehe tekinoronjĩ njerũ thĩinĩ wa bũrũri no na nja wa bũrũri, Mwende ndũrĩ ũrahika, na nĩ njũĩ wĩ mũtumia na wĩ mami, ũhikire rĩ? Okay. Mwende ahikire hau ũguo kĩndũ 2007. Reke njuge atĩ mũthuri wakwa ndacemanirie nake ndĩ wa mĩaka 14, 14 years. Na nĩ tũtindanĩtie kuma hĩndĩ ĩyo, no twahikire hĩndĩ ĩyo ndĩ 30, kuo nĩ mĩaka 16. Mĩingĩ piũ. 16 years. Ngakorwo gũkũ ngathiĩ gũthoma nja, nake agathiĩ gũthoma nja, agathiĩ Oxford, ageka masters, ageka PhD, agacoka, na niĩ ngauma. Hita twĩre atĩrĩrĩ, wĩna mĩaka ĩno 14 nĩguo mwacemania nake, hihi we mũkũrakũrũ mbere yaku, nĩ mwerana atĩ we nĩwe mũthuri wakwa, nĩwe ũgatuĩka mũtumia wakwa, he andũ mwari? Niĩ ndamuona ndĩ wa mĩaka 14, ndaugire ũyũ nĩwe ũkahikia. Ti rĩu no nĩwe ũkahikia. Ndio ũhoro wake. No niĩ rĩ ndacagũrĩire hau, na ũhoro ũcio wa kũhika rĩ ũkĩnyuma kĩongo, ngĩthiĩ now next step. Niĩ ndona mũthuri hĩndĩ ĩyo. No thabarĩ-inĩ ĩno yothe ya gũthoma kuma nja wa bũrũri na gũcoka nĩ mwaragia? Ngakorwo gũkũ ngathiĩ gũthoma nja, nake agathiĩ gũthoma nja, agathiĩ Oxford, ageka masters, ageka PhD, agacoka, na niĩ ngauma ngathiĩ kũruta wĩra nja. Mũthuri waku nake nĩ tũĩ nĩ mũtongoria, nĩ mũndũ ũrĩ na igweta, nĩ mũndũ ona ũheanaga motaro thĩinĩ wa ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ. Nĩ agũteithagĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra kana project iria wĩkaga wĩ ta mũtumia, ũreka maũndũ manene thĩinĩ wa thirikari, ũrauma nja wa bũrũri agĩcokaga, nĩ wonaga support ĩyo ya mũthuri harĩ mũtumia thĩinĩ wa mũthuri waku? Haha nginyĩte nĩwe ũndeithĩtie na kandũgamĩrĩra mũno, ona ta rĩu ndĩrapaciu gĩtĩ kĩa governor, nĩwe ũndeithagia na meciria na understand Kiambu na strategy na kĩ, reke njuge nĩ akoretwo ho mũno. Thutha wa kũruta mawĩra na kambuni nyingĩ cia gĩbũrũri na nginyaga gũkũ bũrũri-inĩ rĩ,
turenda kumenya niki giki kirakuguciriirie thiini wa giturwa kia ugavana county-ini ino ya Kiambu iria ciareirwo na ti women rep na ti mubunge wa gicigo kia ubunge ona ti MCA tondu giturwa kia MCA to kiuru niki kiratumire wicirie kia ugavana. Reke njuge ni uhoro ngoretwo naguo kuma tene ni undu wa uguo family yakwa yahanaga uguo maitu na baba mahanaga ni ndamenyaga ona nie ni ngakinya handu ndute wira ucio ngarora uguo tondu riu matire ho ngona ni wega nyanjie kuruta wira ucio marutaga ndutwarithia na mbere. Riu mundu agicaria wira ri aroraga ni wira uriku angihota skills iria enacio ni ha angiruta wira ucio wega na haria wira uria ingihota ni undu wa experience ino yothe ni gite kia governor tondu nikio kiendaga maundu leadership nikio kiendaga project management uhoro wa public financial management uhoro wa stakeholder tondu no nginya muiguane na andu no nginya uriaria na andu na muiguane no nginya uriaria na MCAs niguo metikire ona ku approve budget no nginya ukorwo na team ya qualified people uratongoria no kamaheaga ukathi ukimonagia ari hinde matareka wega ni mahota kuma guide niguo mahote kuruta wira wao wega na ni uramesha performance wara maundu macio ri uguo niguo ngoretwo ngika kuma tene kuma wira wakwa wa mbere ndatuika manager iyo ni miaka kindu 22 uguo koguo iyo area of expertise no njugi uguo na niyo wira uria ingihota muno. Ni mubango uriku wita gavana wa thurwo tuge kiama kiringi kio muthi uthurwo ni mubango uriku winaguo wa ikari a county ya Kiambu wa gutuma muikari wa county ya Kiambu we muhaka-ini wa county ingi na muikari wa county ya Kiambu we Kiambu town no ria hihi we estate uraigwa muturire wake ni mwega othe tondu ni maguthurania ni mubango uriku winaguo wa kumaiganania na maigwe ni arutire wira. Niguo Kiambu county ni nene muno 12 sub counties na ni nene muno actually Kiambu ri niyo ecokete Nairobi kuneneha in terms of population. Reke njuge riu ni undu wa gukurira Kiambu ri ni nyonete Kiambu ingi iria yari kuo tene yakombagira tene na ku late 60s Kiambu niyo yakombagira national government besha niyo yakombagira ginya Tanzania Dar es Salaam municipality besha. Kiambu area ikuo riu ona tutirahota kuriha ndagitari imarathie rimwe matekurihwo ni Kiambu ingi na Kiambu ti guthina thina uria munene muno wa Kiambu ni maundu ma mucii nikio raigua mieri 3 mithiru andu aria makomitete suicide Kenya ni kindu ta 500 nuthu yao ni a Kiambu. Agenda ino ya mbere ri niho ndirenda ku partner na makanitha tondu uhoro ucio riu wa suicide ri ti uhoro ngihe mundu dawa ni hari spiritual side na niho makanitha marokira haha noho ndirarehe uhoro wa industrialization ni kuga atiriri small industries na cottage industries dici promote na tucikurie. Okay, haha noho ndirarehe uhoro wa urbanization tondu Kiambu niyo most urbanized rural county. Okay, icio ingĩ ni cities he Nairobi he Mombasa no ni cities. Kiambu niyo nene rural urbanization no haha urbanization ri ndirenda twike planned tondu urbanization ira twina ti planned nikio rona tari ukihuthira ukihitukira hau Kiambu hakuhi na ndonyu ona no ukinye indo ciene matunda na ki tondu kwina congestion nyingi muno. Kambuni cia Nairobi igitwara conference kundu cina micemanio iria Naivasha kana Mombasa matiuka Kiambu na nithi twi hakuhi kugu andu aya mena migunda minene ndirenda tu unlock value ya migunda iyo tukorwo na facility ta icio ikoragwo Naivasha andu mokage conferences guku tukorwo na tourism guku niguo tuhote gukuria economy tuthie tukihurithia economy. Ya gatatu agenda yakwa ni maundu megi environment iriera uguo naki. Agenda yakwa ya kana ni uria tugwika niguo maundu maya matatu tuhote kumeka tondu o governor uga oka ni ugaga maundu maria egwika na kuuga infrastructure naki no he maundu utari wa mbere kindu twitaga corporate governance ni kuga atiriri ati ni urera andu
besha wa collect tax uri irahuthirwo tutiugaga uguo koguo na andu tariu ndunyu ni mathia na makariha tax makiingira no ndunyu yo ni roura indo ciao ni irathererio matihotaga kwendia indo cia gukiura koguo mationaga kuria tax ciao ithiaga. Corporate governance ni kuga ni gwikira processes uria maundu marikagwo na tariu o mieri 3 tuka post website ini uria besha cia Kiambu ihuthiritwo na iria twa collect cigana na iria tuhetwo ni national government ni cigana turahuthira atia. Transparency, corporate governance ireha transparency. Kindu kingi ndirenda kuhuthira ni technology ikuo ouguo ndekire e-citizen ngika digital transformation ya government niguo ndirenda gwika Kiambu. We wita mutumia urahuranira giturwa gikiri wina mubango wa kwambatiria mwihoko kuri aikari account ya Kiambu? Wa mbere ni gucokaniriria andu a Kiambu na nikio nie ndi neutral dira join dirathie mwena kana mwena uyu niguo njokaniriria andu a Kiambu niguo twanjie kwaria twi hamwe tutekuga no wa mwena uyu kana no wa mwena uyu. Riu hau niho ngwanjia ona ku build trust iyo ati ni ndenda muhe wira na ni ndenda kumurutira wira kana we mwena uyu kana we mwena uyu ndenda uhe wira uyu na ni ngumurutira regardless ya mwena uria uri ndigukorwo ndi independent niguo ndugamirire andu aria me miena yothe ngorwo ndi independent niguo ndikoe sides na niguo hote gucokaniriria na andu ndingihota gucokaniriria andu ingikorwo mwena umwe. Niguonete ugithiuruka icigo itiganite o ugitaragiria andu agenda yaku na matanya maku ma kuhuranira giturwa kia ugavana thini wa county ya Kiambu. Ukiaraniria na andu aya uracemania nao ri ni mari na mawoni kana wendi wao ni marahota gutariria wendi wao uria mangienda ati ungitweka niwe mathura mangienda mahingirie kundu o sub county problem ciayo na ni rouma tariu kundu ta Githunguri eto ni kunyumite business community wa mbere uria manjirite mangienda priority yao ni ndimathondekere sewer system tondu biashara itingihota ku expand angikorwo gutiri sewer system na angikorwo itikuhota ku expand batikuhota kwandika andu koguo market facilitation na market access riu no nginya tuthondeke koguo reke njuge mathina o sub county ina mathina mayo tofauti na riu kio ndirarora taru ona ngiandika manifesto ngarora mathina macio different ma sub county niguo tumenye uria tugwika na uria tuku resolve problem icio. Atumia rimwe ni monekaga ta maronerwo kana ta cira wao koragwo wi muritu muno na ringi hindi ria maratengerania na giturwa ta giki kia ugavana na hena arume maratengerania nao arume makoneka hihi tario mena hinya na tario magirire gukorwo makioya giturwa giki no gakora atumia ni marahurwo muno ni maraikirio ciugo muno. Ndiwe kana wewe mutumia wi campaign-ini ni ucemanitie na maundu ma muthemba ucio? Maundu macio reke njuge ni uguo wauga niguo kuhana tondu mwe mutumia ukurutwo nguo gicokagio gutiri undu tekwirwo na hingo ciothe na ninjiritwo maita maingi kotangithie uda niguo twike deputy wa ng'ania kotangithie wathie kuo kana Jubilee utwike niwe gutwika running mate tondu hatiri mundu ungi ndidagirwo uguo hingo ciothe andu manyona manjiraga uhoro wa gutwika deputy straight away. Ninge acio angi ni kunjira atiriri uraregire kwanjia na women rep niki ninjiraga uguo maita maingi andu a media ona inywe ni angi niona mutinjitaga ritwa munjitaga mutumia wa ndei no ndirenda kuga ati nie ndirenyenya ndikuo muno no ni nguthie ngi champion na ndaikarira giti kiu okoro he undu go champion ni maundu megi atumia tondu ona riu tigariwo na kurugama governor atumia aria me Kiambu county kwina mathina maingi muno atumia ni makoragwo na mathina maingi muno na matiumagira koguo twi mutumia mundu reke njuge he hinya no nie ndirenyenyeka ona hanini na ni njui ni ngutoria.
rĩrĩ rĩu nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kwaranĩria na aikari a kaunti ya Kiambu tondu nao nĩ marathikĩrĩria mũno, nĩ maratega matũ mũno nĩgetha maigue ũyũ Mwende rĩ ena atĩa wa kuga, ng'ania rĩ ena atĩa nĩkĩ aratũrehera, ng'ania nake nĩ kwarorete. Kĩguo kahinda gaka ingĩenda woe kanya warĩrie aikari a Kiambu, ũmere wĩna mũbango ũrĩkũ no kĩmere nĩ ũrenda magũthure ta gavana wa Kiambu. Andũ a Kiambu nĩ niĩ na tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ ngũmũnyitĩrĩra, ngwamba ndĩmũcokanĩrĩrie nĩguo tũhote kũiguana mĩgambo, na niĩ nĩ make sure atĩ Kiambu nĩ yacoka harĩa yakoragwo tene, harĩa yatongoragia district iria ingĩ rĩu tũraciĩta county, ĩkoragwo ĩrĩa ĩtongoretie county ciothe Kenya, ciothe 47, atĩ ĩkoragwo nĩyo ĩtongoretie, tondũ Kiambu ona kuma tene yarĩ ndongoria, ndĩrenda gũcokia ũtongoria Kiambu. Nĩ kũrĩ na kambĩini cirathiĩ na mbere mũno, na kaunti ya Kiambu ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria nene ũteti no ũragĩthiĩ na mbere na gũtambio, na oguo ĩ nene nĩguo kwĩna andũ aingĩ mũno. Wĩta mũteti ũrahũra kambĩini rĩ, no warĩrie ateti arĩa angĩ mareka kambĩini ũhoro wĩgĩmainie na kambĩini ciĩna gĩtĩo kũrĩ andũ na kambĩini itagũcũgĩra ngũĩ. Ingĩra andũ a siasa, rekei tũtige gũtindaga tũkĩrumana, gũtiteithagia. Reke njuge nĩ ndĩronire hĩndĩ mũcemanio ũrathiĩtwo na gũkũ Gatũndũ nĩ a mũheshimiwa, reke ndige kũmagweta marĩtwa nĩ meũĩ, reke njuge kahinda ga siasa cia mũthemba ũcio nĩ gathiru. Rĩu harĩa tũrĩ 2022 ũhoro wa kũrumanaga ũcio nĩ maũndũ petty. Reke tũtige gũkorwo twĩ politicians petty, twĩke siasa cia andũ mature, cina maturity na ironania andũ maturity, tondũ ciana citũ nĩ ciroraga ũrĩa tũreka, nĩ igatũria rĩu mwekire atĩa, mwachivire kĩ. Kũrumana gũtirĩ ũndũ kwachivaga, na no weke politics ũtekũrumana. Na tũmenye atĩrĩrĩ, kwĩ siasa no kwĩna serious issues, maũndũ serious magĩrĩirwo nĩ ku address. Koguo kũrumana rĩ, ona ndirona harĩa kũrokĩra. Tũtige kũrumana, twĩke siasa ciĩna maturity, na mũndũ akoragwo proud na ũrĩa arauga. Ũguo nĩguo ingiuga. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ ona gũtũtarĩria matanya marĩa ũrĩ namo kũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu. Ũndũ ũrĩa tũngĩka no gũkwendera wega thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩaku. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa kwĩrĩra tabarĩra ya Itugĩ. Haha nĩho tũrekĩra gaturumo nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ Ngai atũkinyanĩria na twaya gũkorwo tũgĩũka kaunti ĩyo we ũrĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.